Turario horo wa kiugo kia mwihoko, turario horo wa utugi wa Ngai, turario horo wa hinya wa Ngai, na Ngai witu ni mwihoke. Kuna thini wa studio cia Kameme muthenya wa umuthi ndina ndungata ya Ngai kuma kuria Synagogue of Hope mwena wa Kasarani hare hadio etagwo Apostle Teresia. Amen. Amen. No muthi tuhiro na tutirahutia. Turaria kiugo kia Ngai. O kwaraniria. Nigetha kingire thini wa ngoro citu na gikindirike. Yes. Yes. Ni wega kwi Ngai tondu hindi ria wona ntwarahurwo twina mihumu undu uria munene muno tungika no kwambararia Ngai. Very true. No kugoca Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Oh yes. Umuthi ndikwaria maundu maingi no ni ngwenda kwariria murithikiriria witu rucini rwega ndimwire atiriri Ngai witu ndari arariganirwo niwe. Ngai witu ndari arariganirwo niwe. We uraigwo kwite ngoro, we urona ta mutokinyite mwisho. Umuthi ndenda gukuririkania Ngai witu ndariganirwo niwe na ndirenda gugufundithia kurugama. No ye andu hakinyire karite Ngai akira Ayubu atiriri rugama na wiyoheta mundurume. Yes. Rugama, brace yourself like a man. I love that. Rugama wiyoheta mundurume nigetha turorane unjokerie. Umuthi ndenda gukwira we ukwite ngoro rugama. Rugama nigetha turue na kiria kiruaga nawe. Tuhurane na kiria kihuranaga nawe. Ndirego ndireraga andu atiriri kanitha-ini ira no nginya gukinya hindi umenye niki nie ndikarite ikiruaga nanie niki kiu gibingaga niki kiu kirugamaga mbere yakwa gikagiririria maria bangaga matigakinyanire kana maria hoya matigakinyanire. He hindi ikinyaga tukarwa nakio na ni nguthoma Thaburi ya 35 kiugo kia Ngai kiroiga atiriri Mwathani ng'eng'ana na aria mang'eng'anaga nanie rwa na aria marwaga nanie oya ngo yaku na indo ciaku cia mbara uke undeithie aria maya mahanyukanitie nanie ri moere itimo riaku ona ithanwa unjikire atiriri ukinjire atiriri ni ngukuhonokia. Ni mundu urenda salvation rucini rwega, ni mundu urenda kuona uteithio kuma matu-ini. He hindi kinyaga rucini ukera Ngai, ukira Mwathani ung'eng'ane na aria mang'eng'anaga nanie, ukira uhurane na aria marwaga nanie. Iyo ni Thaburi ya 35 na kiugo kirauga atiriri ati Ngai akirwa atiriri ni mundu uyu gwitwo Daudi oya ngo yaku na indo ciaku cia mbara uke undeithie. Oguo niguo ndirenda twite Ngai rucini tumwire Mwathani oya ngo yaku na indo ciaku cia mbara uke uteithie muthikiriria witu aria mahanyukanitie nanie ri moere itimo riaku ona ithanwa ukinjire atiriri ni ngukuhonokia. Kwina andu marenda kuigua assurance kuma kwi Mwathani, marenda kuigua Ngai nioete itimo riake na koya ithanwa nigetha mamuhonokie. Verse 4 koiga atiriri aria mendaga kunduta muoyo ri maroconorwo na magithio gitio aria mabangaga uru ri aria mabangaga uria mekunjukirira ri manjike uru ri marohundurwo na maturure. Rucini rwega ndenda warauke wire Ngai atiriri ng'eng'ana na aria mang'eng'anaga nanie rwa na aria marwaga nanie tiga gwitigira ukirorwe. Kwina andu marwaga na magongona moru karitei mundu kihumo giake kimuturagia na ruo kimuturagia na thina kimuturagia na mbara. Ungimenya ni kihumo giaku ri arahuka ira Mwathani atiriri ng'eng'ana na giki king'eng'anaga nanie. Mithingi ino ya gwitu ri mithingi ino ya kihumo giakwa ri ukominainie ukong'eng'ane nayo uka nigetha uhonokie uka nigetha undute hatika-ini ino thiini wa ritwa ria Jesu. Muthikiriria wakwa rucini ona ngirikia kuhunjia ni ngwenda uthome Thaburi ino yothe ya 35 no mithome iri ihoya mbere ya Ngai nigetha wire Ngai ng'eng'ana hurana na kiria kihuranaga nanie. Muthenya wa umuthi kariteire ngwenda turore mithingi. Mithingi ni kuga atia? Mithingi ni kuga atiriri kiu nikio kiambiriria kana kihumo. Ungienda kumenya kiambiriria kia nyumba ino guku turiri
no uthire muthingi-ini bundi angienda kumenya ũritũ wa nyũmba ĩno rĩ na wagĩrĩru wa nyũmba ĩno rĩ aroraga mũthingi na kũngĩũka kwĩrwo atĩ nyũmba ĩno ti njega rĩ mainjinia no metwo maingĩ mũno no matingĩrora na igũrũ maroraga thĩ kũrĩa mũthingi nĩgetha mone foundation kĩhumo kĩa nyũmba ĩno rĩ kĩhana atĩa andũ aingĩ kĩhumo kĩao rĩ nĩkĩo ndĩrenda kwaria ũhoro wakĩo nĩgetha kĩrorwo tondũ nĩgetha tũnditamaini kũrĩa ũngĩthiĩ rĩ na maũndũ marĩa ũngĩka rĩ na kũrĩa ũngĩkinya rĩ tũrore kĩhumo Karitei nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda gũtuĩka president no kĩhumo gĩake gĩtingĩmwĩtĩkĩria bara iria ciĩ kũu ndangĩtuĩka nĩ kũrĩ ũngĩ ũrenda kũruta wĩra agacĩre mũno no kĩhumo gĩake gĩtiramwĩtĩkĩria kwĩna bara kũrĩa mĩthingi-inĩ na kiugo kĩa Ngai gĩkoria atĩrĩrĩ Thaburi 11 mũhari wa 3 na hau nĩho ngwenda tũrore mũno andũ a Ngai atĩ mĩthingi ĩngĩnyenya rĩ arĩa athingu mangĩka atĩa mĩthingi ĩngĩnyenya when the foundation is shaken what will the righteous do arĩa athingu rĩ mangĩka atĩa arĩa mehokaga Ngai arĩa mahoyaga ũtukũ na mũthenya arĩa matũraga mamwetereire mĩthingi ĩngĩnyenya rĩ mangĩka atĩa mũrata wakwa ndĩrenda gũkwĩra mũthingi nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũndũ mũthingi nĩ kĩhumo kĩa ũndũ ũmũthĩ kwĩna andũ matũraga metereire Ngai mamwehokaga no mĩthingi ndĩmarekaga mĩthingi nĩ yagiririe mathereme mĩthingi nĩ yagiririe magacĩre niĩ no nyende tũthome ibuku rĩa rĩrĩ na no nyende ũthomere na Biblia yaku ithe ndũrĩ nayo ta thomera Jeremiah 46:11 Jeremia 46 kamuhari ga 11 kĩngoro ngĩmetha kwĩna andũ bara iria maragerera no ũritũ ũrĩa menaguo nĩ tondũ wa mĩthingi nĩ tondũ wa kĩhumo ndĩrenda tũrore kĩhumo nĩgetha tũrage kĩhumo kĩrĩa kĩũru tũmomore na twambarari kĩhumo kĩngĩ thomera uga Jeremiah 46 Jeremiah 46 kamuhari ka 11 kiugo kĩngĩ kĩruga atĩrĩrĩ ambata ũkinye Gileadi ambata ũkinye Gileadi ugire ndawa we mũirĩtu gathirange mwarĩ wa Misiri no rĩrĩ ũingĩhagia ndawa icio mũno ũingĩhĩtie ndawa icio mũno o ũguo tũhũ gũtirĩ ĩngĩkũhonia haiya nĩ mũirĩtu gathirange wa Gileadi nĩ mũndũ mũhoreri nĩ mũndũ mwega nĩ mũndũ wendete kũhingia maũndũ no Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ ũkĩra mwarĩ ũyũ atĩ ũnyuĩte ndawa mũno no itingĩkũhonia kwĩ andũ ũmũthĩ matũraga manyuaga ndawa no itingĩmahonia nĩ tondũ wa bũrũha ũcio wa Misiri wona nĩ mũirĩtu mwega gathirange no nĩ wakũ nĩ wa Misiri kĩhumo gĩake ti kĩega mĩthingi yake ti mĩega rĩu mĩthingi ĩyo nĩyo ĩradictate ndawa iria gũtũra anyuaga arahũka uthie na mbere na kunyua ndawa ni ucinyuite no itingĩkũhonia ũguo nĩ kuga mĩthingi yaku ndĩra support kũhona gwaku mĩthingi yaku ĩrauga atĩrĩrĩ no ũgũtũra na ndawa kũrĩ andũ marathikĩrĩria ũmũthĩ matũra manyuaga ndawa ici ti mĩrimũ nĩ kĩhumo nĩ ndĩra ugakora family ngima marauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũkoragwo na pressure ithuĩ tũkoragwo na cukari ithuĩ tũkoragwo na mũrimũ fulani ugakora rĩu atĩ nĩ mũrimũ wao ona nĩ moĩ nĩ mũrimũ wao matũra manyuaga ndawa no kayona mathibitarĩ nĩ meragwo mũtikahona itingĩhonia mũtingĩhona mũgũtũra mũnyuaga ici ndawa kinya rĩrĩa Ngai akenda kana rĩrĩa Ngai akamũgĩra nĩ tondũ nĩ kĩhumo kwĩna angĩ matũra marutaga wĩra no wĩra ũcio ndũgacagĩra nĩ tondũ wa mĩthingi nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa ya kĩhumo kĩao gĩtigacagĩria andũ kĩhumo kĩao gĩtiĩtĩkagĩria andũ magĩe kanyamũ ugakora mũndũ nĩ ararota kũgĩa ngari na nĩ arabanga ta andũ arĩa angĩ na arĩa angĩ marutaga wĩra nao nĩ magacagĩra na makagũra no we athiĩ athĩgĩrĩria kũmĩgũra no mwaka ũke rũhuho kĩhurutano kĩnene mũno gĩgoka gĩkamĩũmbũra ugakora nĩ yombũka mbeca irarĩ moko agũre ngari ndangĩmĩikarĩra ugakora nĩ yombũka ũngĩ nĩ biacara mũrutaga ona angĩ mathiaga China ona we nĩ ũthĩgĩrĩirie we akinya gũthiĩ China
mirango ikahingo aria angi magathi kwa embassy makaheo visa we akaimwo statement yake ona ni njega gukira yacio no ugakora we ni imwo tondu kwao ni kuri mihaka kwao andu ao ni meritwo matikana kire mihaka fulani matikana tuike kindu fulani kwao gutikanagie na breakthrough fulani ugakora uyu aturaga na thina simply ti tondu ndoi kuruta wira no ni tondu kigumo mikirwaga nake kwena bara ya muthingi mumaga thutha nama cio nä Apostle Teresia kuma kå Synagogue of Hope na ndirenda tutige na ruga koguo reke twambe twikire gaturumo hau nä getha ngorwo ngikumenyithia atä thaa 11 na ndagika 18 nä ciarugama gå gwa kameme kayå ka må ingä na tabarä ya kwĩgagũra kĩroho no ĩragĩthiĩ na mbere ĩrĩa yambagĩrĩria o mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Gatano kana Friday thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ niĩ njĩtagwo ndungata ya Ngai PK Kamau wa Karitĩ na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere kũrathimwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ciugo iria tũraria na ngetĩkia Ngai atĩ ona ciugo ici ndungata ya Ngai araria nĩ irarehe muoyo na nĩgetha ihumo icio ituĩke cia gũtuĩka cia kũinainio nĩ Ngai cieherio nĩgetha ũkorwo na kĩhumo kĩa Jesu Kristo ũkorwo na foundation tondũ Jesu we mwene nĩwe ihiga rwĩmbo tũinaga Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho yakwa riu hitho yaku haha nigetha foundation ĩno ĩkorwo ya kũrũgama nĩ Jesu nĩwe kĩambĩrĩria kĩa mũthingi no rĩu ũririkane atĩrĩrĩ kwĩna andũ angĩ twaciarirwo na tũgĩkora twĩ mĩthingi-inĩ na foundation ingĩ citoĩkaine nĩ hĩndĩ tũreyethera Jesu nĩgetha oke atuĩke ihiga rĩa koine nĩgetha oke atuĩke mũthingi na kĩambĩrĩria gitũ na nĩkĩo Biblia yambĩrĩria harĩa Thaburi 11 kamũhari ga ithatũ ĩroria atĩrĩrĩ mĩthingi ngĩnyenya-rĩ arĩa athingu mangĩka atĩa ũguo nĩ kuga kwĩna andũ athingu mendete Ngai mahoyaga ũtukũ na mũthenya no mĩthingi nĩ mĩenyenyu andũ athĩ makĩgerera mathĩna nĩ mĩthingi ona honoki ugakora ni maragerera aria metigirite Ngai ugakora ni maragerera ta tuthomere kiugo Thaburi 82 verse 5 verse 5 irauga andu acio matiri undu moi na matiri undu makũranaga macangacangaga nduma-inĩ mĩthingi yothe ya thĩ nĩyenyenyete mĩthingi yothe yao nĩ mĩenyenyu andũ aya macangacangaga nduma-inĩ gũtirĩ mũndũ wa kũmaruta amarehe ũtheri-inĩ tondũ nĩ mahandirwo mũthingi-inĩ wa nduma matũraga macangacangaga hau moragia atĩrĩrĩ what is happening ona andũ aingĩ aya ũraigua makiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndakinya mũico ona nĩ kaba gũkua andũ acio ũngĩmatuĩria-rĩ nĩ mũthingi ũramathumbũra andũ aya ti wĩra matoĩ ti kwĩrutĩra matoĩ ona ti kũhoya matoĩ nĩ mahoete nĩ merutĩire mũno ona makageria kũruta mawĩra no ũrakora mũndũ agũthagũtha mũrango agakora rejection murango ni wahingo Karitĩ aria angĩ othe makoywo we akamenwo tondu thina ũraumana na harĩa kĩhumo kĩhumo nĩ kĩramũrehera thĩna na kĩhumo kĩu nĩkĩo ndĩrenda rĩu Apostle tondu ndona nĩ mathire kĩhumo kĩu nĩkĩo ndĩrenda tũrenda tũkorwo tũkĩhoya rũcinĩ rũmwe nĩgetha mũndũ wothe wĩnyenyetio na nĩ aracangacanga ndũrĩ na kĩhurũko nduhurukaga haha ti kĩhiko-inĩ ti biacara-inĩ ti maũndũ-inĩ maya mangĩ nĩ tũkwenda Ngai atuĩke wa gũtũhanda wega na niĩ nĩ kwenda kũria tu ndagĩka ici igĩrĩ itigarĩte haha-rĩ tondũ kwĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria na ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno haha thĩinĩ wa Facebook nĩ tondũ wa andũ arĩa maraigua few no marelate na kiugo kĩu atĩ mĩthingi yao nĩ mĩenyenyu ũgakora mũndũ mathirĩ mamumire thutha ageragia kuma mathirĩ-inĩ ndaumaga tũnyamũ tuothe tũrĩa tũkombagwo nĩ akombete tuothe kinya nyeni akombete nginya irio nginya gũtirĩ handũ atarĩ na thirĩ na wamũtuĩria nĩ mwandĩke wĩra kana nĩ arutaga wĩra nekĩo mũno mũndũ ũcio na ti mũthayu no nĩ wa Misiri nĩ magongona ma Misiri megũtũra mamũtawarĩte Apostle tũhoere ma ũhoro no tũrĩkirie Friday tukaũrĩkia Friday nĩ ngwenda tũhoere ndagĩka ĩmwe yatigara nĩgetha tũcoke tũgĩkuohore na nĩ ndigũkũ na karanja wa digital tũtindĩke hau hangĩ amen mũthikĩrĩria wakwa Ngai witũ ndĩretĩkia nĩ egũgwĩka wega na nĩ egũgũkinyĩria ũtugi waku
wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke ngũhoere. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba nĩ ndaria kiugo gĩaku. Baba kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrehaga ũhonokanio, kĩrĩa gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Kiugo gĩkĩ ndakĩrekereria nĩgetha arĩa mohetwo nduma-inĩ, arĩa baba matũrĩte maumĩtwo thutha nĩ mĩthingi mĩũru, mĩthingi ya kũrĩa moimire, kĩhumo kĩao, ũmothe tuoka kũmĩinainia, tuoka kũrekereria rĩtwa rĩa Jesu, rĩtwa rĩrĩa rĩna hinya igũrũ wa marĩtwa mothe, nĩgetha tũinainie mĩthingi ĩno, nĩgetha tũhũrane na mbara ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ndĩrenda kwarĩria arĩa makinyĩte mũico, maraigua nĩ kaba kuma thĩ ĩno. Mwathani ũromaririkana, ũrotambũrũkia guoko gwaku Ngai, ũmeke wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũromaririkana mũthamaki, mahingũrĩre mĩrango Mwathani, kwĩna mũndũ ũracaria wĩra kũgerera ihoya rĩrĩ na kiugo kĩa ũmũthĩ. Ndahoya ũmahe wĩra, ũngĩũra ng'ang'ana nĩ biacara yake, ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ndatangatha mũrango ũcio ndũkũhingwo. Mwathani nĩ ũkũmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩ ũkũmũhe favor, nĩ ũgũtũma akenere ũtũũro wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima andũ aku wiki ĩno, rathima Jumatatũ, rathima Jumaine, Jumatano na Aramithi na Jumaa. Rathima andũ aku Mwathani, tambũrũkia guoko gwaku, ũtangathe wega waku igũrũ rĩao, ũmatangathĩre favor na gwĩtĩkĩrĩka, na ũmatangathĩre kũgacĩra na njĩra nene Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana andũ aku Mwathani aya metanĩtio na rĩtwa rĩaku, na nĩgetha baba ũgacĩrie njĩra ciao na ũgacĩrie mĩthiĩre yao yothe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ kiugo kĩa ũmũthĩ, na nĩ wega nĩ ũtugi waku. Rathima ndungata yaku Mwathani, magĩthiĩ na mbere marathime, nayo thauti yawe kinyĩre ngiri na ngiri, na ĩtuĩke ya kũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Hallelujah. Njĩtĩkĩria Amen. njuge ũhoro. Ima. Thengio mũno mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ. Marĩtwa nĩ Apostle Teresia Wairimu wa Njenga, kuma itũra rĩrĩa rĩa Kasarani harĩa Hadio, na kanitha wĩtagwo Synagogue of Hope Church. Ngwĩre itangatho rĩa bata nĩ atĩ o Jumatano, Yes. Karitĩ-inĩ ngoragwo kanitha-inĩ. How no very important. Yes. Tondu rimwe mahoya ungihoya ma ndagika ithano no mithingi yo nigubatara ihinda mahoya marikiru niguo na nikio every Wednesday ni ucemanagia na andu kule kanitha. Yes, one on one. Mundu ungienda gukanjaririe anjire kaundu gake no korwo mundu no ende gukwariria na thimu hihi ni tondu wa hindi iyo no kuhetu namba ya thimu niguo. Okay, o muthenya wa Jumatano hau kanitha-ini kumia kiroko. Namba yakwa ya thimu ni 0722 33 71 40. Yes. 0722 33 71 40. Hiyo ndio namba. Amen. Amen. Thank you so much, Mom. We love you so much. Asante. Na toge na hindere gino tukagweta studio shiliga tututhie na mbere na kiugo kia Ngai. Niguo. Guku niguo kamemeka yuka mwingi thaa 11 na dakika 26 kwigagura kiroho no irathi na mbere.